na uria nyuma duka-ini hakwa ngendia ng'anioka no ingirari uthio wake wothe ri ekuhanaga ta king'ang'i no mwiri niwe kana mwiri wake uthio uma wake no guku guothe ri ekuhanaga kigunyo kana kiura kana kuhanaga futa na ni ndaigua uria njiguire ni ndareka kumugeithia ndaigua ndimweherere ona ndina mwenderia ndora ndehitha na thutha ndaigua oguo oiguire neguo kuri wimenyerere mundu ucio. Sio itagwo felt message. Ni kore message ya voice audio in the dream. Kirotoni ni kore message itagwo audio. Kahega thiataro getagwo Samueli. Getaro gakagwo mugambo rauga Samueli. Ara mathoma Bible mwana kesho ekaga atia agokira agathiko akamwira ni weranjita gotire kendo kioruta dreamer utari muthejeri ngai wake. You are a dreamer but you don't have a priest. Maundu manu magakunina ndona priest ungikora guteithia gutauka maundu maka gwikaiga ngona nawe tondu ni ore interpret ngai akiaria tari ngomo kwaragia ona ruto mona Jesu keire mai-ini maugire ino ni ngoma na makianjia kumikuma no riu thina kumagona ritwa riake koguo ndingiagithire to niwe to kumagomeno to mikumethino ritwa Jesu no ni Jesu ucio kwani andu marumaga ngai ni undu wa misinterpret tondu Samueli iguaga agitwo Samueli na nikana kanene gwika Samueli no gatengerire he muthinjiri kamwira in my dream there is a voice. Because I've told you na ndamwira wega na kiti mwire ngiweka na githuku na gikona githwairi. In every dream there is a message. Katika ndoto lolote kuna ujumbe. Either felt or heard. Hiyo sauti iwe ni ya sauti ama ni kuhisi. Umeihisi. Hiyo ni message. Kana sauti waigwa. Megapo ya Eli. Ohoro wa Eli no tu Samuel no tugateri wake na unabii. Walkire in the dream. Na walkire way in a voice. Hey. He was made a prophet in the dream. Ordination yake ya the dream. Areto Samueli etaro akagumuka. Akaguoya ha agatengera kweri. Na wajeta ginya fainere kiro waigua agetwo mwire ni oyo mwathani. He answered to his call in the dream. Na nikyo kwiri iroto-ini wimenyagirira muno nuragwita. Orore signature ni yao kira toki kini kia utugeteke ngoma tondu ngoma ngikome iguite nundu waku na magathinjana magagoreria macoka magwite otuko witike magwite witike we ni wathira. You answer to their call. No Samuel gusira mundu mugi muno gucia hana ni amurerete wega tondu etwo ndetikaga akiraga ki akamba guthi confirm awa niwe oranjita kinya muthinjiri kemuratini reu no ni ndamenya no uragwita guku turi tondu agakorora urarotera ku ngirotera njera ndu mwega ukurota urotaga marota ma maheni ukiohorwo kana ukioho makiria kana ukihurwo ni abungwa mundu kone agakorora urarotera ku ngirotera thibitari urotaga uguruki ugikua ugithikwo wi no hiki ukiria nyama wi ndio wi murwaru biu ndiuria kiti warotaga atia rira turionana ni uri tuhe aha kanitha ka experience kana ku the dreams utikira tokiaga hindi wi murwaru. All of them hari orarotera na pressure ya we nayo no itume orote oguo no riu ararotera githinjiro-ini ararotera kigongona-ini koguo Eli ni amenyire Samuel tingomora mwariria kemwira waigua mugambo ucio ri ngauga ni uyo mwathi wakwa ikanani uria ukwenda hau niho Samuel atwikeire prophet muthinjiri. Amwanyu you have missed opportunities. Ile shukagira iroto-ini you have lost. Athuri anyu mutereire kou mutereire ciana kou mutereire mawira kou mutereire anointing kou mutereire calls kou cause you don't understand bare no tia haha gutika ire tu ria thaka gutika garumiara gutika ngine rumiara thaka gutika ire tu ria tungu kana ria heju kuhika goria we possession ndikuhika tondu bara ndihotana gone aria mehinya how gwata. The battle is not to the strong, right? There is. It's not to the swift. The blood is not to the wise, the honor is not to the learned, but time and chance cometh to them all. Bara tiare mehinya, ihenya tiare hodo, mugate tiare thomu, geteo tiare ogi, nei hita na mathare koraga mundu othe. Koguo wewe akuru gutura we
are in the timing in your dreams. Everything is in your dreams. Come on, mundu mona guoko iguru uge maundu makwa mothe meiroto-ini ciakwa ngai amen. There is a third. Okay, held wa gatatu ndomereri ya gatatu yukaga etago the written. Twari ohoro wa voice felt to the written. Ukigatu kama mundu deliverance murie kiroto-ini giaku ni kiwonire gikiandike nekyo ni murie murore symbols. The written wathoma gukwandikitwo atia tondu Biblia uga ati mabuku maria mari nago hindi ya Paulo akihunjia mangendirio ni mangiarehire mucarata wa guku county no itu moka mugima mabuku mago te matingeiganirire library maria mandikitwo maundu maitu na manyu na no mandikago na ruago matini mathira. They keep writing about us. Ona kanitha to witu no woherwo haho kinyite ni mundu in the dream. Koguo haha ni kuhoya na kuhoyanira. Don't think we are safe. You are not immune. I am not. No tunino haha no adu. Tuniro kiroto-ini tu. Ikogo mushirika koroni re thenge irugamite kigongona irorete na guku. Roho wa thenge no wa ngoma. Hea icio cionaga na nikete ruta kigongona. It represents Satan. Na ke Jesu representagwo niki? Niki? Negaturume. A lamb, not a goat. You dream with a goat, that's a demon. Na gutiri igongona ria thenge. Thenge thijagirwo mundu rari murwaru anywe thuru. Yo no destiny yayo. Ona thuri akiama ndiko mundu akiwa ndi muthuri wa thenge. Ndi wa thenge ithatu. Kana mutumia uge ndagurirwo thenge anga arutagirwo kamoka harika. Thenge ni ya thubu kana mutumia urariirio orite agicoka. Harana ni matharau igongona-ini riayo. Tondu ri handa bundi nditangika anywhere. Na emotion ori uthoni-ini mukite na wega coke karuta indo ingi na thura cia guthukia igongona riu riothe. Na ikagamba kiundu. Na ni kundu mwina gitio. Nyamuteo ti akorota nayo. Kwendagwo nyamu horeru. Nikio kwiragwo ati nake Jesu akirira otakagondu ke mbere ya mukamuri. Tondu gaturume kahorera. Nginya gakienda guthinjwo. Nginya gakienda guthecwo mano kahoreru. Ona gethukago hanini gagetikira. Ndokire ndutage magongona. Ndokire ndiyagwo ni magongona. Ndokire nguranagiria andũ na ithuĩ tũrutagwo kũndũ makĩhika atumia mauma ake mbũri nĩcio ciokire nĩ ũndũ wa ũguo no thenge nĩ ci nyamũ cia kũrota nacio ti ndotire my sister okĩte gwakwa ndehera thenge watch out ameleta mapepo huko thenge nĩyo yonagia nginya mbũri horeru kũiya ona kanitha ũngĩkona cirika mena roho wa thenge thenge niyo yekaga mĩanya ona mũirigĩte ĩkaga ũguo ĩkengera ici ingĩ na yakĩra mwena ũrĩa ĩgaciĩta baba ĩhũraga thimũ ĩ handũ mũkawa no mũthomaga kũu mũrĩ o kwa JJ yekire mwanya ĩgĩcomoka na maigana ona ĩgũragia ici ingĩ mũigue harĩa gambagĩra ona mũirige gwĩ thenge no ĩkenga ũngĩkona roho ũcio be careful. Ng'ondu nginya he mwanya itiumaga tondu ona mwanya ucio kambe karora mũrĩithie mwena ũrĩkũ tondu yarumagĩrĩra mũrĩithi na mũgambo wa mũrĩithi thenge ngĩtio kumona mĩra wewe no ĩgũthiĩ no icingio na nĩtũkinya mwena wewe piro agũcoka to nĩ ng'ondu menyaga ũrarota na kĩ. What are you dreaming with? Pastor Mrothi nĩjũĩ nĩrĩhundithia ndoya ũhoro wa roho wa kĩng'ang'i, the spirit of Reptilian, roho wa nguo nyamu iria mundu arotaga nacio roho wa nyoka kwanja the spirit of Reptilian nĩ njũru mũno is the animal mainly huthagirwo thiini wa kuingĩrio initiation cia devil worship na magongona maria mũiguaga makũrutwo ciana mutumia kinya mĩeri na akarutwo ndeo kahuno kau gakendio ciheagwo Reptilian, the spirit of Reptilian kĩng'ang'i. So watch out what you dream with. Rĩu mama kire marauga Ngai ũgũtũma tũrote ũguo njerehete kuheka hega kwa rugano rwa marimu ikero ria shosho akomete orire agioka kirio ne kirimu kiu ikaico riri ucio riu shosho kaire tugakagoka kamuria kaicocoi na moko manene atia kamura nigetha hote gukunyita kaicocoi na magego mahanaga jeje kihano kija dadi utafanya nisirare riu ndona ni nyumukirie kunjira tigare
huyu hatutarara thiĩ mwage gũkoma no mwage gũkoma mwĩnao. Time, I mean message ĩrĩa ĩgũka written thoma rĩngĩ na rĩngĩ. No kondetera ngũkũrĩte ya mũndũ ũyũ twatĩa mũthamaki Belishaza ya kũmwĩra mene Tekel Perez. Ũngĩkarota na marũa marehetwo na wĩ mwandĩke kana wĩ wa wabici wone mũndũ okĩte na cabi na kũnengere marũa komi na kũbutwo wĩra. So read, when you receive a letter it means sacking and demotion. Be careful. Pray. Hoera message area ĩkĩroto-inĩ. Hau jana mũraigua maũndũ mandĩra mũbundithia ngetha mũbundithia yake na maramie mũno even in the midweek services. Tondu kũu nĩkuo andũ marĩ. Ona amwe haha ndĩrakĩona nĩ mandigire. Ũyũ na mũndũ ũkĩmũhunjĩria arorathĩ handũ hamwe ũguo. He kĩroto aririkana kĩa mweri wena. Na harĩa makinyanĩtie na ndeto ĩyo nginya rĩu ti kwega. Nĩ ndĩrona andũ maraguthũka tu kũriba thito ciao cia iroto. Wathirĩire hau waroteire nguo ciaku igĩkuo. Ũkĩrota mũndũ nĩ okana kuua underwear yaku. Has the problem started there? No ũgĩũkĩra practically ndwamĩkorire. It was gone. No ĩkũrĩire kĩroto-inĩ. Ukirota nguo ciaku kwa mũcuru-inĩ wokĩra ndwacikorire but you dreamt first. How? Come for deliverance on Tuesday. Deliverance nĩ kwa ya goroki. Na mũtigacirete gũkũ deliverance yoka kũrutwo andũ ngoma tu. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno makumana ni deliverance. Your businesses are not standing. Biacara ciaku ndirarũgama. Na wĩ mũciĩ na mũrĩithia haha mũtungatĩri mũitĩrĩrie maguta. Na ngamũbundithia deliverance akamenya. Na akaitĩrĩrio maguta nĩ Ngai gaconfirm mwĩto ũcio nake akenda kũruta wĩra na kwenda. Ngai akamwaramia, akamũritũhia, akamũtua kĩgogo. Chan deliverance. Na we mushi na mwasafaga through these dreams. Na gwĩkĩra ũtogĩtoka garita rĩmwe gĩũkaga kaingĩ kĩa ngoma gũkũ intimidate. Again and again. Okay. Come here. Haya. Ngorekera kuga atĩrĩrĩ. Kwĩ maũndũ mana kana matano kana matandatũ kana 10 mangĩgwĩkĩkĩra in the dream. Ndatiga ndeka 15 ngũthiĩ henya itheri maũndũ mangĩ gwĩkĩkĩra matano kĩroto-inĩ kana 10 no njuge manini ndigana na mau mangĩ. Ũndũ wa mbere nĩguo cyo tũkwenda gũthoma. You can die in the dream. I say you can die. Zaweri adauga atia. Microphone yako. You can die in the dream. You can die in the dream. Ugana Gikuyu. No ukue kiroto-inĩ. No ukue kana no ukuire kiroto-inĩ. Na mwaiguaga andũ makomaga na matinokĩra rũcinĩ. Atarakorirwo rĩrĩ akuĩte peacefully. They are killed in the dream. They die in the dream. They go and never come back. Nekiroto-inĩ athia atonya kũndũ atangĩcoka. Kiitha gwĩ kwa Ngai kana kwa ngoma. How do I say this? Genesis chapter 40 verse number 8. Thikĩrĩria maandĩko maya. Maũndũ maya nĩ Ngai ũtũguũragia nĩgetha tũmũrehere na inyuĩ. And I thank God tondũ iroto imwe no ikahinga. Genesis chapter 40 verse 8. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩroto tũrotete na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Makĩra ũyũ nĩ Jusufu rĩrĩa ohetwo. Enjera arĩa mohetwo nao andũ erĩ. Na rĩko no ũcoka hau thutha ũthome verse 1 nĩgetha andũ manyite. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio mũndũ ũrĩa watwaragĩra mũthamaki wa Misiri gĩa kũnyua na mũthondekeri mĩgate makĩhia mwathani wao. Mũthamaki ũcio wa Misiri makĩmũrakaria. Firaũni agĩkĩrakario mũno nĩ anene acio ake erĩ, mũnene ũcio wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua na mũnene ũcio mũthondekeri mĩgate. Agĩkĩmarangithĩria kũu nyũmba-inĩ ya mũnene wa athigari arĩa marangagĩra korokoro o korokoro-inĩ ĩyo Jusufu ohetwo. Nĩ ũguo
Ogo no mwanyita na andu ere uri okuaga ndibei na uri okua mugate na ni orugaga ne manyitwo ne mohwo no mekora njera imwe na Jusufu kuria ohetwo. Verse number 8 makirota magikimwira atiri makimwira atia ni kiroto turotete na gutire mundu ungihota gutaura. Jusufu agikimera atiri egithe utauraneri iroto ndukonie Ngai ta njira ikiroto kiu. Munene wa aria maturagira Firauni gia kunyua agikira Jusufu kiroto giake. Tathikiriye kiroto kiu regetari agikimwira atiri kiroto-ini giakwa ri ni kuona nyonire muthabibu wi mbere yakwa naguo muthabibu ucio uma na honge ithatu naguo waikara ta wathundura waruta kiro nakio kiro kiarikia kuoneka ri imanjika cia thabibu cierua ciatuika thabibu njiru na nie ndakorwo nyitite gikombe kia Firauni na guoko gwakwa nacio thabibu icio ndacitua ndacihihira gikombe-ini kia Firauni ndamunengera anyite na guoko gwake. Jusufu agikimwira atiri utauri wakio ni uyu thikiririai honge icio ithatu tanyita. You can be promoted in the dream maundu meri and you can die in the dream. Tathikiririo rierwo utauri wakio ni uyu honge icio ithatu ri ni mithenya itatu muira wa mithenya iyo itatu ithire ri thutha wa mithenya itatu iyo ithire ri Firauni niegugutugiria Firauni niegukuhe promotion na njera tha ici mithenya itatu agucokia wira-ini waku ni uracoka wira-ini waku ucoke kunengera Firauni gikombe anyite na guoko gwake omutwaragire ndibei akanyite na guoko gwake o ta uria urekaga tene rira urari mumutwariri gia kunyua o ta uria urekaga tene rira urari mumutwariri gia kuria no ndaguthaitha ukahe Firauni ondutithie nyumba ino tandikai hau ari othe mena kombo haha. You can be released in the dream. Yes, you can be released in the dream. You can be freed. You can be delivered in the dream. Mundu uyu ndanarekerio bara ona president doi ona timumuohi ona gutikinyetio hedi ya presidential pardon no ni arekio kiroto-ini na uborerwo thutha wa mieri thiko ithatu ni ukarekererio ume guku. Mucoke mwandike number 2. You can be promoted in the dream. Na wacokio no, you can be restored. You can be restored in the dream. Ni uracokio wira na ucokerio maundu maku mothe kiroto-ini ona aria mwe haha mwaino kwa muthi aria marucite indo ciao thiai mucokerio in the dream. Amen. Thiai mutuike restored in the dream. Thiai mutuike released in the dream. Amen. The way you can be freed in the dream. You can be restored in the dream. You can be promoted in the dream. Ni undu tithero ni kuiwo ndairwo ngirutwo bururi wa Ahibirania na ningi guku gutire undu ona uriku ndekire wa gutuma njikio korokoro-ini na riri munene wa athondeki migate ona ati gutaurwo gwa kiroto kiu ni kwega. Kathikiriria uyu wamba gutaurirwo na uhorwo na restore na promote in the dream. Uyu ukigwa uyu ni ataurirwo wega akiuga atiriri oro nanie akira Jusufu atiri ni onanie ngirota ri onanie ni ndotire ni kuona nyonire ikabo ithatu cia migate no nyonire ikabo ithatu cia migate miero i mutwe ndicikuite ndicigereire mutwe ndicikuite ikabo ithatu cia migate na riri gikabo kiria gikorigetie iguru kiuma na migate ya mithemba yothe gikabo kiria kiuma iguru tondu ciuma ithatu njiganirire i mutwe kiuma na migate ya mithemba yothe kiu ki iguru ithondekeirwo Firauni na cio nyamo cia mathagu ikameriaga irige ikabo-ini kiu nacio nyamo iria ciombokaga i mathagu cigoka tondu gikabo ina guku iguru ndihota korira ri cikariagira kuu iguru na ni migate ya muthamaki iguru ria mutwe wakwa ikarira iguru itanyita kiugo kiu iguru ria mutwe wakwa ririkana character and the symbols ni arona mutwe wake na ni arona nyoni. Jusufu agicokia kiuga atiri iguru gitauragwo ni arona characters mutwe waku na iguru niho ikabo ire na he nyoni iraria. Jusufu akimucokeria atia utauri wakio ni uyu ikabo icio ithatu ri
nĩ mĩthenya ĩtatũ nĩ mĩthenya ĩtatũ mũira wa mĩthenya ĩyo ĩtatũ ĩthire rĩ mĩthenya ĩyo yathira rĩ Firaũni nĩagũgũtinithia mũtwe Firaũni nĩagũgũtinithia mũtwe agũcuria mũtĩ igũrũ na agũcuria mũtĩ igũrũ nacio nyamũ cia mathagu ikũrĩe nyama nacio nyamũ cia mathagu ikabu cirarĩo nĩwe ũkũrĩo nĩ nyamũ ya mwĩrĩ waku ũcurĩtio handũ igũrũ na gũgĩkinya atĩrĩ igwai na gũgĩkinya atĩa atĩ mũthenya wa ĩtatũ ũrĩa warĩ wa iciarĩro rĩa Firaũni wakinya akĩrugithĩria ndungata ciake ciothe gĩathĩ hĩndĩ ĩyo agĩkĩririkana mũnene wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua ona mũnene wa amũthondekeri mĩgate ta nyitĩrĩra thutha thikũ ithatũ tũgĩthondeka pate ya birthday hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aririkanire kũrĩa andũ menjera ũguo rĩrĩa aya mararota wĩra wao rutĩirwo kĩroto-inĩ ũgathira ona thamaki atoĩ I don't know whether you are getting me ndeto ciaku ikoragwo ithirĩire in the dream cigĩgoka kwanĩrĩrwo maũndũ maku mathiragĩra in the dream magĩgoka gũtangathwo tondũ rĩrĩa andũ aya mararota mũthamaki ona ndoĩ kana mararota ona ndarĩ ho ona ndabangĩte kũmarekia amaririkana mũthenya wa pate gũkĩrugwo kũuga mũndũ ũradugagĩra mĩgate haha tũirwo thĩinĩ yora wa ndibei arĩa ho thĩinĩ nĩ magĩrwo ngajokere hau nĩgetha tũthi tũthiĩte na wĩkinya atĩrĩ na wĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya wa ĩtatũ ũrĩa warĩ wa iciarĩro rĩa Firaũni wakinya agĩkĩrugithĩria ndungata ciake ciothe gĩathĩ hĩndĩ ĩyo agĩkĩririkana mũnene wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua ona mũnene wa amũthondekeri mĩgate athiritũ ya ndungata ciake agĩgĩcokia mũnene wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua wĩra ũcio nĩacokio wĩra-inĩ wake wa kũmũtwarĩra gĩa kũnyua mũndũ ũcio agĩcoka kũnengera Firaũni gĩkombe agĩcoka ũrĩa kĩroto gĩatariĩ akĩnyita guoko koguo ũhoro wake wathirĩirio kĩroto-inĩ akĩrekererio na akĩohorwo in the dream na agĩcoka wĩra thiĩ na mbere no rĩrĩ mũnene wa andũ arĩa amũthondekeri mĩgate akĩmũcuria mũtĩ igũrũ o ta ũrĩa Jusufu amũtaũrĩire agĩcurio mũtĩ igũrũ o ta ũrĩa kĩroto gĩake gĩataũrĩtwo kinyia hau you can die in the dream oyo akwĩra kũ kĩroto-inĩ akwĩra kũ rĩu tuonete maũndũ maigana you can die in the dream you can be released in the dream you can be promoted in the dream you can be restored and you can die in the dream ũcio akwĩra kũ kĩroto-inĩ o rĩrĩa arĩkirie kũrota gũgĩkĩa no ũrĩa akuire kabata angĩarotire did you hear me you can die in the dream thiĩ na mbere kana ũtige no tiga tiga na maũndũ mau rĩu githĩ ndimwĩrĩte ma kũigana you can be mad in the dream no ũgũrũkĩra kĩroto-inĩ mũndũ gũtũma Nebukadineza arĩkia kũrota auma nja akĩũrũra mũgũnda-inĩ aiguire kwerwo rĩu na mũndũ ũcio nĩateanĩrio ona kĩongo gĩake nĩgĩthũkio mtupilieni mbali na abadilishwe kichwa chake akĩgũrũka akĩruta nguo agĩtonya gĩthaka kĩanjia kũrĩa nyeki no ũngĩka ũguo enomo agũrũkĩra kũ na nĩkĩonaga gũrũ kĩingĩ makona iroto nĩ ũkũigua angĩkwĩra mũgũndũ ũngĩathire gwĩka Nebukadineza deliverance no ambire retrieve the dream amũria warotete tũgĩgakinya haha tondũ nĩyo yamuohire nginya kuohwo nginya mũtĩ gũtemwo watemerwo kĩroto-inĩ kũgũrũka gwake guothe agũrũkĩire in the dream ũgĩgoka gũthira wambaga kũrota amba retrieve kĩroto kĩu warotete ũgĩgakinya hau ũrĩ it is in the dream Nebukadineza aumire nyũmba ũguo athiĩte ũguo o ũrĩa onete kĩroto-inĩ akĩruta nguo agĩturia ndu akĩrĩa nyeki it's all in a dream gũgũthũka hana ruo mũno no ũhonokio kĩroto-inĩ you can be saved in the dream kada mũgwetera maandĩko Jakubu rĩrĩa aumire kwa Ravani mũkinyĩrĩte mũrage no atanakinya kũmũraga akĩmũrathikĩrĩria mwanake ngwĩre we kengwĩre tiga Ngai wakwa nyumĩrĩirwo tuko na kĩroto aranjĩra ndigagwĩke ũndũ mũru kana mwega nĩ ũngĩona ũrĩa ũngĩona yo ũhonokerio kĩroto-inĩ
You are number 2 or number 7. Your enemy can be warned in a dream. Though yaku no ikanerio kiroto-ini. Amen. Hey! Amen. Ona we kuhonokio no uhonokerio kiroto-ini. Though yaku no ikanerio kiroto-ini. Ande kama umere hamwe. You can be saved the dream. Ona Yusufu erio aya Mariamu na mwana. Mothie Misiri kinya riria Herod agakua. They were saved in the dream. Pilato was warned in the dream. Let us hear judgment. Judgment can be done in the dream. Abimeleku ya moka wa Isaka. Wayo wa Ibrahimu. Adi na kiorere. A judgment yake iro kiroto-ini. Agoka kiro wenu wa ira moka wa munabii. Mondo cio ni munabii no akohera tore muoyo kana okue. Na thaisi judgment irauga ni ogokue to gukuraga. Tondu Ngai akuona arakuona hana mundu mukuo. Na ke Abimeleku agicirira cira wake kiroto-ini. Akiuga ndekumenyaga ni kuhenia henirio ati uyu ni mwana wa nyina na Ibrahimu present his case in the dream na akihotanira in the dream. You can win in the dream. Hallelujah. Powerful. No hotanira kiroto-ini no hotane. You can be judged in the dream and you can win in the dream. Tokinyete maundu maigana bawe ni maige muno. You can be restored. You can be released. You can be promoted. You can die. You can be delivered. Na ugorokire kou. Togo na uhonokerio kuo. Tho yaku no ikanerio kuo. Na ujajerwo kuo. No winere kuo. Si tumesonga sana? Maundu mothe Ngai agikiri iroto-ini. Mothe. And you can be defiled in the dream. Tatengera ibuku ria Judas ye muinyanya. No utuikira mundu moru kiroto-ini. No uthahire kiroto-ini. No utuikira mundu moru kiroto-ini. Anda higa Bible dikwa thoma hangi. Judas, ibuku ria Judas. Emwe muhari wa inyanya. Judas emwe muhari wa inyanya. Irauga atiri. Ine nako. No riri ona gutwikite oguo ona gutwikite oguo tarake ngwire kuri andu matwikagira mikora kiroto-ini kuri andu matwikagira aici kiroto-ini kuri andu matwikaga rebellion nimona rebellion nginya no ikanitha rebellion nginya no ebururi yumite kiroto-ini see the dream no riri ona gutwikite oguo andu acio o undu umwe no methukagia mwiri na maundu maria marotaga na kiroto makanyara wathani na makarumaga anene aria mari na riri ni uguo ta thomera yega pastor Muriithi na umfu no riri ona gutwikite uguo andu acio o undu umwe no methukagia mwiri na maundu maria marotaga na kiroto makanyararaga wathani na makarumaga anene aria mari na riri. Igua iwega hau nikio ndenda thome hau na umfu. Andu acio o undu umwe ni methukagia na iroto magatwika rebellious makarumaga athamaki makarumaga atongoria makarumaga thinjiri makanyarara athamaki na iroto mambagiri iroto-ini uremi wothe wambagia kiroto-ini. They start in the dream to become rebellious. Opposition is formed in the dream. Rebellion is formed in the dream. They start in the dream. You start dreaming doing it. Practically. They start in the dream. They dreamt about it. If you want to conquer, work on your dreams. Wakona ko tuka mundu mwagatathi kuma mothe wajia kutueria urotaga atia na oanjiriirie ha nginya ugo koraga we mutumia mungathia mundu tangiri kondo. It started in the dream. Okay, dream go hana oguo, okay, dream na andu mahana oguo ugitonya group-ini yo na rire ringi ndirukana ndemuonia how there is unity in dreams. Kuri andu manyitithanagio ni maroho iroto ugakora uyu no ria monanagira iroto-ini na me micamanio and they do it in the dream. Akora mundu e haria ungi hana ni moya-ini kiroho na monanagira na kou no guku nja. They never meet and they form a spiritual
crowd fellowship ya kiroho ya rebellion agwa kwa kuiguru ge Ngai teithia Haina idea. Aiko wenda cira ararwa naguo go and win it in the dream. Aiko hena judgment go and judge it in the dream. Amen. Aiko hena gikuo kembere yaku thie ogikaje kiroto-ini. Aiko hena bara imbere yaku thie merogamerie kiroto-ini. Amen. Ora tokenywa indo itari njaga wokira rucine citherie na thakame ya Yesu Kristo. Enda muonithirie nginya kuoya mayo kama haero kama tan. Ona divai ile yare kana ya galili yare mae gituo oguo. Ona we nginya cai utuage thakame ya Kristo kanywa. And you change your ways. You will win. You win. Dauga you will win. Oko wini bare no wa me winira kiroho-ini. Hallelujah. What do I mean? Adora ona makihora mubira chero sina mani una magigoka tumone TV ne makihura makoma uhoreire hitho-ini hinde-ini muno. Mundu ronira gitengera Ineos nagetha shida ndeke mwana ndeka 59 ithare mwana ndeka 59 agigoka tumuone aratengereire hitho-ini kandu konene muno na beta ko winira kiroto-ini in the secret. Before you win in physical, you must win in the dream. Stand in Jesus' name. Stand up. Powerful. That's your question. My time has lapsed. Kono to nairo to cia maira makuma gethira. Onyite to kogoro ina mane tukira ko harorokio hando. Okihoro ifoko tuko okiria nyama to ene ciake. We mecamanio to ene yake othiaga. Okihika na we muhiku. We na neti na gutiri ohiki. We na ciana orarira itare ciaku. Ocoketio wana-ine. Maundu mau mothe cancel them with. Nie nengira kana kondo na andu maroka makiaragia na tunu twao. Andu aria mahuraga gita magituhurira just a cool music. Cool music. Na wadu ake mundu yoka ati nurwaro tauki kiro mai na thakame. Cancel that. Iroto cia past, cia present na cia future. Work on them now. Wale ke kuruta offering ya kushoka haria woikaire oya moko maku na igoro na wajia gukanja. Akone ukolo tukiuga mega hapo kibitikito to ino reta na kanja. Denounce na uga dietekire. Komure senda tekire dietekire. Kore oigeirwa magnet negetho stagnate kanja. Pastor Mwenye ndo tutokole deke mwana gukanja. Dai kaigere we get out of this place. Thank you. It is a dream. Sorry, man, no, come away, okay. No, okay, no, we can't go to Taha. Go to come away, can go to okay, can you get a horse? Okay, can you get back in for the dinner? Okay, can you get a Musiwa? Where can you remove Kiroto? Can I get a moment or again Kiroto? So remember, you can be wise in the dream. Amen. May God make you wise in the dreams. Amen. Missing that in the dreams, you don't get a Amen.
utige kiroho menya mwili ule roga gakoma but spiritual body ikomaga mwili ucio bwa kwake ucio ikomaga no uhuthiro uthikito ne ngoma kana uhuthiro wega ni ngai utuku koguo inyui na mwathani gutonga kiroho na kurora mwili ucio wana thiini na mutore mwitikirikite ni ngai thiini wale tware ngai na